Mwathani agocwo. Hĩndĩ ya mũcemanio wa arĩmi a macani mwena wa Kĩaragana Ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga, mũcemanio ũrĩa ũgũtongoragio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa Zone 5 John Mĩthamo wa Suzana nĩguo gũtarĩria makĩria ciĩgiĩ marĩhi ma bonathi marĩa arĩmi metereire kũrĩhwo tarĩki 10 mweri-inĩ wa mũgwanja. Kũringana na wa Suzana, mwaka-inĩ ũyũ arĩmi a macani kaunti-inĩ ĩno marĩ na gĩtũmi gĩa gũkũngũĩra kuona ithĩi nyingĩ igũkorwo ikĩrĩha igũrũ wa ciringi 30 o harĩ kiro, kũrĩa mwaka mũhĩtũku arĩmi marĩhirwo ciringi 21 kiro. Rĩrĩa mwarĩhagwo watua cai waku ũkarĩhwo mũico wa mweri ũrĩa ũngĩ, we watũraga wĩ ngombo ya sacco ya gũthiĩ gũkomba mbeca cia gũtuithia kĩ nĩguo kana tiguo andũ aitũ? Koguo no mũhaka tũngĩamũrũĩire mume ũkombo-inĩ ũcio wa gũtũraga mũthiaga gũkomba sacco mbeca cia gũtua kĩ. Arĩmi makĩũrio mathiĩ na mbere na gũtua macani mega kuona thoko-inĩ ya Mombatha thũgũrĩ ĩno no ĩragacĩra na mwaka ũkĩte marĩhi ma bonathi megũkorwo makĩambatĩra. Kiuga cai ũrĩendagio na reserve price ya 2.43 ndora igĩrĩ na thendi 40, icio nĩ ciringi 220 nĩguo. No macani magũrĩtwo goro mũno tondũ nĩ magũrĩtwo nginya ndora 3 arĩa marũmagĩrĩra sale ya Mombatha. Tũraikara thĩ ta mbũndi tũrauga bonathi ĩgũcoka kũrĩhwo mwaka wathira, bonathi ĩkarĩhwo July. Mwena-inĩ wake mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa ũmbunge kĩa Ndia Mark Mĩthamo ũrĩa uma mũcemanio-inĩ ũyũ augĩte gĩtũmi kĩnene kĩa arĩmi a macani kũherithĩka nĩ ũtongoria mũru na kwaga wa kũmatetera. Minister akauma Nairobi agoka nginya gũkũ Ndia kwarĩrĩria macani na MP wanyu ndangĩũka. Ũcio nĩ wĩra ũrĩkũ? Ĩ ti wĩra wa gũte ũcio? Ona niĩ ndingĩaga kũrakara. Ona ithuĩ tũkĩna macani maitũ kana atĩa? Na nĩtũrenda mũndũ ũrĩa twahe wĩra tondũ ona nĩ arakĩrĩ mũmbunge wakwa ĩ. Ndĩrendaga njarĩrĩ? No tondũ ndananjarĩrĩria ĩ, ndauga njũke ndĩarĩrĩrie na njarĩrĩrie andũ ĩ. Nĩ mũgwĩtĩkĩra ndĩmwarĩrĩrie? Minista wa ũrĩmi Peter Munya kũgerera mawatho merũ ma kũramata ũrĩmi wa macani nĩwe wathanirie arĩmi a macani kwamũkĩra bonathi mweri-inĩ wa mũgwanja mũgarũ na hau kabere ũrĩa mamũkagĩra mweri-inĩ wa 11. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege.